Tunakuomba mama, we are harmless, very very harmless. Tupe mwili ya ndugu yetu. Ni mwari wa nyina na John Okoth Ogutu ayuritwo ni kihana maithori agitariria kigiriko kiria family yawe ikoretwo ikigerera thutha wa mwari wa nyina uria ukoretwo akiruta wira wa urutani bururi-ini wa Tanzania kuragwo hindi ya ngahia cia thutha wa githurano na thutha ucio mwiri wake kura uri moko-ini ma borithi cia Tanzania. He had 2 lines, one for Kenya and one for Tanzania. He was on at 11:19 a.m. So when there was silence, I went to the other line and I said, "Hello bro, are you safe?" And there was no answer. Immediately I took my phone, I called him direct through his Tanzanian line, and the phone was not going through. Okoth arerikana oragirwo tariki 29 mweri muthiru agithie kugura irio cia hwaini muthenya uria raia a Tanzania maikagia kura na family yake amenyithirio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake nĩ mũihwa wao thutha wa thikũ 2 cia kwaga kumunyita na thimu. I asked her that, "Jennifer, are you telling me that Okoth is one of the people I've seen being shot in Tanzania and he is dead?" Ati yes. Then she hung up. Family ya Okoth yugite thukuru wa Sky Sport kuria arakoretwo agithomithia kuma mwaka wa 2019 uramamenyithiria mwiri wake hamwe na ĩngĩ yakuirwo ni maafitha a borithi na gutwarwo mocarĩ-inĩ kuria wethetwo riu nginya ukaga. They told me they could not move, no one could move in Tanzania. The army men are everywhere. So they told me to relax. Gukiri uguo family ĩno ĩrakaĩra President William Ruto kurumanĩrĩra na President wa Tanzania Suluhu Hassan gutigirira mwiri wa Okoth ni wacoka moko-ini ma family yao niguo endwa ao macokwo ni thayu. Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John. Because as at now, we have evidence that John was killed in Tanzania. We are appealing for that body to be brought home. Because without that body, we are going to miss even our mother. If it reaches that point that the body is not there, then we don't know what to do. Ikereka-inĩ ya ũrĩu ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ irenda thirikari ya Kenya kũgitĩra raia ake arĩa marĩ Tanzania makiuga nĩ mahĩtia mũno a Kenya gũkuithio mũrigo wa hathara na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩreyumĩririe bũrũri-inĩ ũcio kuona a Kenya nĩ marahahithio na njĩra nene. Kenyans working in Tanzania must not be scapegoated by an administration that has violently suppressed civic space. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their struggle for human rights, freedom and dignity. Oho Mukenya ũngĩ Frederick Obuya ndarĩ aronekana na ndaramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa gũikio ngono arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.